Kaunti-ini ya Embu, gavana wa Bora nĩ aratwarithia mwako wa wodi ya mwanya thibitari-inĩ ya Embu level 5 ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũtukũ na mũthenya gũtigĩrĩra nĩ makinya itanda itanyihiire 300 ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe ũkĩte kũringana na ũiguano wa thirikari cia matũra na thirikari nene. Twarikania mweri ũmwe nĩ tũkorwo twĩna itanda kiwango ya chini kabisa itanda 300 niguo kwagĩa na arwaru a COVID tukore tukimatumikira na inaona mjengeno wetu tondu turaverwe mbia ni tuko accelerate niguo thire mbere ya mweri wa Julai uthire itakuwa tayari kabisa, itakuwa tayari na itanda 300. Ona thirikari nene igitwarithagia bara ya kuhurana na COVID-19 nĩ ikoretwo ikihinyĩrĩria atĩ itemi rĩa thirikari cia matũra nĩ rĩa bata na mũno harĩ gũtoria mũrimũ ũyũ. If we fight the coronavirus from the ground up, from the county up to the national level, we cannot fail. And furthermore, we shall leave behind a healthcare system that will be able to deal with any kind of crisis. Hamwe na gũkorwo na itanda njiganu, thirikari cia matũra no iratwarithia kambeni ya gwĩkĩrĩra makinya marĩa magathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ma kwĩgitĩra. Njĩra nĩ ithatu ya kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ: kwĩthambia njara na thamuni, gũtũmĩra sanitizer, gũtũmĩra masks, muhimu sana. Mafundi metu maina ikuru magitrain kuthondeka masks na kosi ya wekathira Jumamosi kiumia gĩkĩ niguo tu convert hoya twireta kwa hoya kacha kuthondekaga masks. Thirikari nene nĩ ĩrutĩte kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 5 kũrĩ thirikari cia matũra cia gũteithĩrĩria kũhũrana na COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.